Origi tugacokereria na kiama kia muthako wa taekwondo anakio ITF Kenya nikirikitie kuba timu ya athaki 17 aria makarirukia federa Kenya nedi abetika cia muthako yo cia gitaru kia Afrika ya irathiro. Athaki aya macaguritwo kuma timu-ini cia Nairobi na Ikuru Kiambu na Kajiado iria irabikite kambe ya kiumia kimwe thukuru-ini wa thekondarĩ wa Langalanga mwena wa Gilgil County ya Naikuru. Kuringana na arimu aria maumite kiama-ini kiria kinyabaraga muthako wa taekwondo guku bururi-ini, timu ino igakuruhania athaki a ikiro ithatu a gatagati ka miaka 4 nginyagia miaka 17. Mwaka wa mbere no wonekaga uguo ni hindi uria gucia no tha ici ndio kurite ungerora tari urore thiini wa igogona tari twina rio no witikie taekwondo ni kurite tondu mahinda maria mari gucokaniriria arutwo ta Baube kaunti ta icio turaria horo wa cio inyari kwari kuritu muno no tha ici muciari wothe ni araigua mwana wakwa ni ngwenda akinye thiini wa igogona ri. Ona gukiri uguo kiama kia ITF Kenya kiugite honge itiganite cia thirikari iria ikoragwo ithukiirwo igina cia mathako itikoretwo ikihura muthako uyu njeki na njira ya kuthukira mbeca ona thengia ya gukoromeria guo ni iratamba na njira nene. Twina CDF na nĩtũĩ nĩkoragwo na mbeca cia thirikari na no tũmehoe magetikira gũtengagira timu ya taekwondo ĩkuo na ĩna umuhimu mũnene mũno magatiga gũtengaga mbeca cia mũthako wa mũbira wa magũrũ na maũndũ marĩa mangĩ ona ithuĩ magatũtengera kiwango kinini tu ithuĩ tũbataraga kũgũra indo cia gũtrain tondũ ndũngĩhota gũtrain mwana ũrĩa kana mũrutwo ũrĩa ũtarĩ na indo cia kũmũtrain. Aciari aria marehete ciana ciao kunyita itemi harĩ mĩhang'o ĩno maugĩte nĩ monete ciana ciao ikĩgĩa na mĩgendere mĩega mũgarũ na ũrĩa gwatũire hau kabere rĩrĩa mũthako ũyũ wonekaga atorĩ wa haro. Tũkoretwo haha na ciana ici tukimafundithia tukimaharagĩrĩria nĩ ũndũ wa mathako marĩa mokĩte na nĩ tũkoretwo nao haha nĩ gĩtũmi kĩngĩ to mathako nĩ tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ mũndũ gũkorwo akĩhota kwĩyaria nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno na taekwondo nĩ ĩteithagia mwana kũgĩa na ũcamba. Ciana ici ciĩ well equipped tondũ kuma mathukuru-inĩ nĩ makoretwo magĩka mũthako ũyũ nginya irabu-inĩ ciao na mena ũhoti ũcio wa gũkorwo magĩcompete kũ represent bũrũri wa Kenya na kũu nja na othe no tũmatware rĩu thĩna ũkoragwo rĩu nĩ facilitation ũrĩa rĩu tũngĩhota kũmatwara okorwo rĩu mĩthiĩre ya kũyakorwo rĩu ĩna thĩna. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athaki 17 nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro cia kũng'ethanĩra na athaki kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu. Marefari 50 kaunti-inĩ ya Embu na marĩkĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kwamũkĩra mathomo ma ũrefari. Mathomo maya maratanywo gũteithia harĩ gũkĩrĩria gĩkĩro kĩa mũthako wa mũbira wa magũrũ na oho marefari makoretwo magĩthomithio mawatho merũ ma ũrũgamĩrĩri wa mũthako ũyũ. Peter Mungai ena riboti ĩno. Nĩguo gũkĩrĩria gĩkĩro kĩa mũthako wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kĩama gĩa kũrũgamĩrĩra mũbira ũyũ FKF nĩ kĩambĩkĩte mĩtaratara ya gũthomithia marefari arĩa marĩrũgamagĩrĩra ngucanio cia ikĩro itiganĩte. Marefari 50 nĩo marĩkĩte kũhumba thũmbĩ thutha wa mathomo marĩa maramũkagĩra kuma kũrĩ arutani a ũrefari a FIFA. Mathomo maya mokĩte wa rĩrĩ mawatho ma kũrũgamĩrĩra mũthako wa mũbira wa magũrũ mambĩrĩte gũcenjua. Marefari ma Embu tuoka kumafundithia amendment ĩrĩa yumĩte ya mwaka ũyũ ya offside na fouls na misconduct na positioning ya referee ũrĩa wagĩrĩire ku position rĩrĩa ũrathakithia mũbira nĩgetha ũkahota ku make decision iria ciagĩrĩire. Matanya maitũ nĩ kuona atĩ Embu County nĩ twagĩa na mareferee at least tũkorwo na ũmwe wa Embu County tũiguage twĩna FIFA referee na Embu County ĩna mareferee kuma Premier League NSL twĩna ũkũ igũrũ level ya igũrũ. Na nĩ tũrecikia mareferee acio nĩ magũkorwo me kĩelelezo chema gũthiĩ na gũkũ nja nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria mareferee metũ ku improve level of football in the grassroots level na gũkĩrĩria nginya kiwango kĩa mareferee gwetu Embu. Gatagatĩ ka mareferee acio 50 ana tu nĩ airĩtu rĩtana rĩkĩrutwo kũrĩ airĩtu na atumia mahĩmbĩria ũreferee nĩguo kũthinga marima ma ũnyivu wa mareferee bũrũri-inĩ.
so gutire kiundu gia gwitigira na nikio turamarehe on board makorwo onao magithakithia mivira ya arume tondu ni tui kwina challenges mutumia agithakithia mivira ya athuri no ni turamamenyithia ati no mahote but challenge iria twina iretu anini riu turathi tukimentaga airetu uria mangituika marefari na tukamera guthakithia mubira wa arume ti challenge ti threat ni challenge uria nengera airetu varianja referring tondo mucoku nondo ugukuria we na kuunja wona muthaki ukimwira ni wega anakorwo arume nio engi ni tukirutaniria tugiitikira thutha wa mathako ma mathukuru kuvingwa ni undu wa bururi kugomerwa ni mututho kwa virus ya murimu wa corona. Mithako iyo ni iratanywo gucokera ringi mwambiriro wa tamu ino irambia kiumia giukite, mathomo maya magitanywo kugaciria na gukirira gikiro kia muthako ucio gatagatiri ka arutwa. Kiria meguteithika nakio ni ati thaici meguthi na loss of the game iria njeru na haria mataroe ni meguthi kumena tondu no arutanire no meguthi mateithie arutwo tondu megukorwo mari athaki hindi ria megukorwo magithaka na magithakithia koguo ri ni gugukorwo na change ya officiating na change ya thaki kumenya loss of the game uria ciagio uria marathakithagio kana uria marathakaga ri Embu County ni gucenjia county wide na world wide muvira ni mucenjio so turabatarania kithomo giki kivote kuthi na mbere. Thirikari nene na cia county ni ciorite cinyitanire nigo gukinya mathomo macio maturari na wavo gutigirira mathomo macio ni maratabana mavinda kwa mavinda. Fandore Vainoro TV kuma county ya Embu. Beta kwa Peter.